Tugocokere ngatho cia mwanya ni gutucagura kunyitana ithu muthenya uyu wa keri tariki 18 mweri wa 11 tige mweri umwe tu mwaka wa 2025 ukorwo ugikinya muthia muthenya wa aramithi kiumia giki turi President William Ruto kuringana uria athitwo ni gatiba ni agakorwo na giikaro kia hamwe kia abunge nene ya bururi na nginya maseneta kuria giikaro-ini kia bunge kuria akorwo akihena ndumiriri ya maundu maria thirikari yake ikite kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku ikaro ta kiu kiahanikire ringi mwaka muhituku ihinda oro tariri umuthi thiini wa uge waku tuko tugithurima mamu ma maria atanyitwo gukorwo akiarĩrĩria muthenya wa aramithi urohutanitie na biacara na wonjoria na thogora wa muturire ni nderetiria twinayo muthi thiini wa uge waku turi na onjoria sector-ini itiganite matumenyithie uria maundu makoretwo maikaire ningi mutaaramu wa utonga wa bururi na akituteithiririe kumenya mamwe ma makinya maria thirikari ingikinyukia iri thirikari nene na nginya thirikari cia county kururumura wonjoria tondu na gicunji kinene niguo unyitagirira utonga wa bururi wa Kenya njetago muriki wa mucoki umuthi ni ndi mwaro Wambui wa Macharia ne ukorwo agicokereria thutha wa guikeria no ta mutugo mbere ya twajiririe na mohoro maria turi namo na njira nguhi. Tukejeri mohoro maito muthenya wa umuthi tucoke twingire thiini wa ndereti iria turi nayo atongoria matiganite aria megiritanagia na thirikari makoretwo magitabania mihango ya kuhura muingi na ikundi itiganite njeki matura-ini kumira kwa ikari na njira nene kwamukira uteithio wa nginya irio kiri kionereria kia moritu maria muingi uragerera matura-ini ona kuhana uguo muthenya wa ira mihango ya eno igitabanio itura-ini ria kia muiro no gikundi kinini kiaria marekinyitie marainukirie kiria maragirite ku amu aingi ao marainukire ngoro ire nyinamu kuona kuracungiririo kana maracungiririo kungania mboco na mucere thi thutha wacio guitika Theiru wa Mbogo ni aratariria Muingi matura-ini guku bururi-ini makoretwo magitindikwo ni kwambatira gwa thogora wa muturire undu uria ucungagiriria aingi kwiyumiria riria atongoria aria megiritanagia na thirikari matabania ciikaro cia kuhura muingi njeki na kirigiriro gia kuinuka na kindu mangiruga turamuteka ni turamutwarithia uria kwagirire igongona-ini ria umuthi ria kuhura muingi njeki mwena wa Kiamũiro gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni nithirire na maithori na thoni thutha wa muingi gutharana kiria kiuma ho. Thoni mmekuwa ndani ya serikali, mumefaidika, maneno imekuwa mzuri. Nilisikia ka propaganda mahali ati mnataka kutoka kwa serikali. Tora mete 570 na haria neka hatina thie wega ri gutikage haro jerwo ni gucaria ya kuyuririria muthia aria matanakinyirwo ni irio ici iria iheanagwo ni atongoria aria maumagarutwo thutha manjirie kungania ruiteki thutha mwihoko wao kurengeka. Giko giki gia kungania mucere na mboco iria maroneka makiungania ari kionereria kia mathina maria mari na family nyingi matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Egio Theuri ni riboti yo tugutware kaunti-ini ya Naikuru muingi wa itura ria Sunrise gicigo-ini kia ubunge kia Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru ni ucakaire thirikari kumana na uhaguku wa ugitiri undu na kiria magwetete ta uthayo wa maabitha a borithi okorwo makihikana na ekina yale makoretwo makiagagia muingi itura-ini riao marite ici hinde icera kana hinde ya mathiko ma Jeremiah Macharia kahika ukorwo wa miaka 14 karia karoragirwo ni andu matari maramenyeka gukinya riu kiumia kimwe githuru tora mwandikitwo wa mohoro kuma gicigo kiu Robert Maina aratariria Mugunda-ini wa Kaburi ka muingi tauni-ini ya Njoro guku kaunti-ini ya Naikuru. Mwenyezi Mungu akaweze kuwabariki. Nikuo thabari ya muthia ya Jeremiah Macharia wa miaka 14 tiriheirwo kugerera igongona ria mathiko. Mwaria thutha wongia gicakaya ni ngero iria mwana uyu atungirio kiumia githiru. Tumekuwa na uchungu sana kwa ajili ya kifo cha mtoto huyu mdogo ambaye alikuwa amemaliza mtihani wake
akigojea kuweza kuingia katika shule ya upili. Maundu tangitikia mundu mugimari no kiuge ni mbeca mutunyanite kana mukina maundu murorania mwana munini ri muonania ki. Kwa hivyo hizo vijana wanavuta bangi na hiyo vitu wanatumia, waache hiyo utoto na tutahangaishana na hii watu. Kinauma sana kwa sababu hastahili kufa na njia hiyo. Macharia arakoretwo ikarira kigeranio kia grade ya gatandatu na ambite kunyitwo kia hinya mbere ya kuragwo kinyamu. Sikia vizuri sana nyinyi administration. Saa hizi hao askari walikuja hapo wakiwa walevi. Na hatuwezi kubali askari mlevi atulinde. Sasa hao askari tumewapatia 7 days. Tumewapatia siku ngapi? Within 7 days. Kama hiyo police station ya hapo ama hiyo police post ya hapo Sunrise itaendelea kukua na hao askari, sisi tutaenda kuifunga. Kifo cha huyu mtoto ndio cha mwisho sisi kama wakaaji wa Njoro. Na nakuambia na nakuomba, OCS tukimaliza hii mazishi akuwa ameenda. Muingi ugikomithia ikero ciere cia thirikari ni uhagoku ogitiri itũra-inĩ ya Sunrise kuona macharia ararĩ mũndũ wa gatano kũragwo rungu rwa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Twina anake na ithuĩ tũrĩ anake tutire turakũra no tũtigwĩtĩkĩra ona hanini mwana ũngĩ akue na njĩra ĩyo. Ngai nĩ agatũcirithia cira mũnene mũno angĩkorwo ithuĩ tũrĩ athuri ciana irogagwo tũgakira. Ũguo thigari OCS OSPD adocio no nginya tucemanie nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Igio Robert nilivotio kogana kuatumia na airetu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩtwo gũkoragwo magĩthiĩ clinic rĩrĩa mohanda nĩguo magathũrimwo na gũkorwo magĩthomithio mathĩna marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kana mũirĩtu kũgĩa mwana ihinda rĩtarĩ rĩkinyu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa gũthaitĩra ciana iria ciaciarwo mĩeri 9 ĩtarĩ mĩkinyu. Victor Kenothia no ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũthĩ wa kĩbũrũri wa gũthaitĩra atumia matikagĩage ciana itakinyĩtie mĩeri 9 nĩguo World Prematurity Day ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩnyitanĩra na kaunti. Kuringana na Irene Mucheru abitha munene uria urugamiriire urigitani wa ciana Murang'a gatagatĩ ga ciana 20 nginya 30 nĩ iciaragwo ihinda rĩrĩa itarĩ ikinyu mweri. Oroho no atarĩirie imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ gũkũ agĩtara atumia. He bata mũno na nĩ twadvaisaga actually na ũtũrauga ũhoro wa mutumia wothe mũritũ Murang'a nĩ tũrama request atĩ mũndũ akorwo agĩthiĩ clinic maita 8 harĩ mĩeri yo 9 ohete nda. Maũndũ maingĩ marĩa matumaga mutumia mwana wake agĩo atakinyĩtie ihinda maingĩ ma mokoro no moneke tene mamenyeke tene no magirirĩrĩke. Koguo nĩ tugaga batumia mambĩrĩrie clinic tene ona kũngĩhoteteka wambĩrĩrie clinic o rĩrĩa wambia kwĩbanga kũgĩa nda. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtarĩrio ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We had several tactics to address this problem. Number one is we started with what we call maternal support program. We are giving a mama key to a child who is now, let's say, 1. Ndũmĩrĩri ya Eden Duale ithometwo nĩ ndagĩtarĩ Nazira Ganantra. A national mentorship package for newborn care, a low-dose, high-frequency model to build frontline skills within routine services. And number 3, national norms and standards for newborn care. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Egio Victor na ribotio na mũthia arutani a mathukuru ma junior secondary mwena wa Mathira nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra arutani othe bũrũri-inĩ nĩ magĩa na ũgĩ wa mathomo maya. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũkinyĩria gĩthomo kũrĩ arutani othe junior secondary torĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Rĩrĩ mũbango wa CB gũkũ bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio kũretwo gũmĩirwo nĩ mĩhĩnga makĩria harĩ mathomo ma tekinoronjĩ nĩ wagi wa arutani marĩ na ũmenyo wamo. Twathiũrũrũka macukuru na tweka assessment nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ hena gap ĩrĩho gatagatĩ-inĩ ka arutani aitũ
na curriculum ĩrĩa ya CB mabataire gũkorwo makĩrutana thĩinĩ wa kĩrathi nĩ tondũ nĩ maraga gũkorwo marĩ na ũtaũku mũiga. Mwena wa Mathira Nyĩrĩ, arutani a junior secondary nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma gũthomithia tekinoronjĩ gĩthomo makinyĩirio nĩ Sin of Africa, TSC na Senator wa Nyĩrĩ wa Homu wa Matinga. Tonire he bata mũnene mũno tũke tũthomithie arutani aitũ nĩgetha tũmatue gũkorwo marĩ very competitive na maingĩra kĩrathi makahota gũthomithia ciana citũ in a way that we are going to get some good outcome. So korwo tũgĩka tũkĩruta wĩra county yothe tũgĩtunia arutani othe sub county ciothe tukekorwo twina mwĩhoko atĩ cukuru citũ tũkiuga tũcoke January nĩ kwambĩrĩria gũthoma ũhoro wa scratch coding, kũhũthĩra gwĩka coding ya computer nĩgetha ciana citũ igĩthiĩ na mbere ũguo ikiuga ikinye kĩrathi kĩa na igũrũ magakorwo maikarĩte ciana ici thĩ yothe ũrĩa ĩrathi. Thirikari ĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ yakinyia mathomo maya kũrĩ arutani othe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Thirikari nene nĩ kwendwo ĩrore retooling ya arutani arĩa marauma colleges marauma university nĩgetha makorwo magĩtwarana na curriculum ĩrĩa njerũ na makorwo magĩtwarana na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno. Nĩkĩo tũkwenda kũhoya thirikari nene ĩkĩre mbeca nyingĩ harĩ training. Thengi mũno Theuri Mbogo na riboti ĩyo twakũrio tũrekere nĩ gũtukana hanini kwa riboti ya Theuri wa Mbogo. Nĩ riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria gũthũrima kana kũrongoreria rĩera rĩa ũhũri wa biacara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũkũhutia mamwe ma maũndũ marĩa ningĩ matũmĩte mwonjoria mwena ũmwe agĩthiĩ na mbere na biacara yake, ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nake mũgũri ena ũhoti wa kĩmũhuko gũkorwo akĩgũra kĩrĩa arenderio nĩ mwonjoria ũyũ, tondũ mĩena ĩyo yerĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarana ĩrĩ hamwe. Tũmenye kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza maũndũ makoretwo maikaire atĩa. Kengũmenyithanie na ageni arĩa ndĩnao gũkũ studio, ũrĩa tũrigainie nake haha mwena wakwa wa ũmotho nĩ mũthuri ũgwĩtwo Samson Kariuki, nĩ mwonjoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ũcio wĩ gatagatĩ nĩwe mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri ST kana Samuel Wainaina, karibu sana. Na ũcio ũngĩ nake nĩ mwonjoria ũĩkaine ta Mwangi Mũgũre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, nake nĩ gũkorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa wonjoria ũikaire. Bwana Samson, nĩke nyanjie nawe ũngiuga maũndũ maikarĩte atĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ũkĩrongoreria wonjoria? Thank you mũno Bwana Mũcoki, na ngacokia ngatho nĩ gwĩtũ host gũkũ rĩngĩ. Njuge njĩtagwo Samson Kariuki, na niĩ biacara ĩrĩa ndiraga na thamaki kũrĩa mwena wa Kiambu Kĩrigiti. So ĩyo nĩyo area ĩrĩa niĩ nĩ specialize nayo sana. Na no njuge thamaki irĩkũ? Thamaki niĩ ndiraga na Nile Perch, ngadil na tilapia, na harĩ ĩyo ya Nile Perch nĩ thondekaga kĩndũ twĩtaga fish balls. So I deal with those 3. Okay. Yeah. Na no njuge so far nĩ ingĩrora as per the 3 years, no njuge it is as if things are still maũndũ marathi makĩambatagĩra igũrũ day in day out kũringana na niĩ. Ĩnda gauge kuma harĩa kuma mwaka-inĩ wa 22, 23, 24 and now we are 25. Maũndũ makoretwo ni no njuge makiambata. Maũndũ marĩkũ? Thogora? Yes, thogora. Sana ũgakora thogora ũrĩa tũragũra naguo indo kũrĩa thoko rĩ ũrathi ũkĩambataga. Yeah. Kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 3? Yeah. Ta rĩu werĩ ũkĩgũra thamaki rĩ nĩkĩ gĩtũmaga thogora wa thamaki wambate kana ũikũrũke? Okay, rĩmwe nĩ thiaga ngakora nĩ ta ũndũ wa mbere nĩ shortages ya thamaki. Ũgathiĩ ũgakora supply ĩrĩa ĩrarehwo ko ndĩraigana kĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoraga rĩ kĩrĩ ĩtamathire igũrũ ma andũ arĩa mararehe kĩ thamaki. Ũgakora angĩkorwo o nĩ marahota kũrehe thamaki thoko na bei ya igũrũ rĩ magakorwo matirĩ na option tiga kuongerera kĩ thamaki. Ũndũ ũngĩ rani nyonaga ta ũtũmaga thamaki cigĩe na goro rĩ nĩ ũguo ũrathiĩ ũgakora kwĩna some political instability. Ona tondũ ũngĩrora ta ũguo kũrarĩ na haro Tanzania rĩ na Tanzania nĩ matekaga party nene harĩ gũtũgaĩra thamaki twĩta Kenyans. Nĩ kũrĩ thamaki nyingĩ mũno ciumaga mwena wa Tanzania na Uganda. So ũthiĩte rĩu ũgakora mabũrũri gũtarĩ na thayũ rĩ na nĩ mabũrũri tũrariraĩ namo rĩ ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũreka atĩa
nĩ ũratũma thamaki cikagĩa na goro. Yeah, so those are some of the things, but nĩ maũndũ maingĩ mũno. Okay. Tuko tugĩthiĩ na mbere na kũmahutia. Thamaki ciaku gũkũ bũrũri-inĩ ciumaga mwena ũrĩkũ? Ciumaga kũ? Mostly niĩ ndirana thamaki iria ciumaga Victoria. Okay. Yeah. So ĩgakorwo nĩ Victoria from the side of Uganda, Tanzania, Kenya ũguo. Nĩ ũkora mwena wa Kenya he thamaki iria specific marehaga gũkũ thoko. Okay, nĩ ũthiĩ ũgakora rĩrĩ. Party ĩrĩa Kenya ĩkoragwo nayo ya Victoria nĩ party nini related compare na Uganda na Tanzania. Rĩu nĩ ũthiĩ ũgakora Uganda na Tanzania nĩ matũgayagĩra. So generally from Victoria, icio nĩcio thamaki iria niĩ ndiraga nacio. Okay. Yeah, kabisa. Nĩ ũkorwo tũtarĩria ũhoro ũcio makĩria. Bwana Mwangi, wonjorie mwena wanyu kũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ũkiuga wĩikaire atĩa? Nĩ thengiũ mũno. Wa mbere nyambe ngeithie mwĩroreri na makĩria ngeithie mũtumia wakwa na twana tondũ nĩ mekũnjĩrĩte ndakinya nyambe ndĩmageithie. Njoke ndingĩriganĩrwo nĩ njamba yũkire ĩnguĩte ĩtagwo Mwangi Kĩbeti, na njamba tũrutaga nayo wĩra ĩtagwo Kuria wa St Martin Rehab. Kũrĩa gwitũ Murang'a, wa mbere niĩ ndĩ mũbiacara na ndĩ mwonjoria. Rĩu koguo biacara gwitũ ihinda rĩa mĩaka 3 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ. O ũũ atĩ mawĩra thikũ ici andũ nĩ gũikaria maraikaria wĩra nĩ tondũ matingĩhinga, no wĩra nĩ ũkoretwo wonjoria ũrĩ thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩkoretwo ĩhana, tondũ mathogora ma indo no kũhaica marahaica. Makĩria wonjoria ũrĩkũ, sector-inĩ ĩrĩkũ? Rĩu ta rĩu niĩ rĩ maita maingĩ ndiraga na wĩra wa transport, no ndĩ biacara ingĩ njĩkaga ta cia sound, kũheana public address. Ta rĩu mweri ũyũ tũrĩ na Dithemba, wĩra wa sound ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra ũkoragwo ũihũrĩte mohiki, mothoni na gũcũgio gwa ciana na imwana ciarĩkia gũtemwo magongona. No rĩu ũrakora thaa ici biacara icio cigwĩte thĩ tondũ andũ matirĩ na mbeca. Ona magongona ta macio ũrakora ko mũndũ nĩ tothoni aretha andũ ngari 2 agathiĩ akarĩkia na ũhoro ũcio, ũgakorwo na matirabatara public address nene. Ũrakora mũndũ akiuga nĩ ndĩ ka powered speaker karĩa ke microphone na makarĩkia igongona rĩao. Koguo tuoka nĩ mwena ũcio wa kĩrĩa wa public address wĩthĩ mũno. Tuoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndutaga wĩra wa transport, na transport ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhutagia transport mũno, nginya cũcũ witũ agĩcagia kĩenja ngwacĩ na mĩanga iria rĩũka kwendia taũni hwaĩ-inĩ akamenya nĩ kĩndũ gĩtagwo maguta. Mĩaka ĩno 3 rĩ, kana hũthĩre kuma mĩaka ĩno 3 ĩho rĩ, maguta matigĩtwo nĩ ũrĩa waumĩte methogora wa 135 nĩguo twagũraga, no rĩu maguta methogora wa 183. Nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩra customer atĩ rĩu kumania na hau nĩ ũkuongerera mbeca, nawe arongerera mbeca na biacara yake onake nĩ ĩhutĩtio nĩ maguta macio. Koguo nĩ ũkoraga biacara ĩrathiĩ thĩ, ũgakora andũ amwe nĩ kweherera mareherera makaga kũruta wĩra. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kũrĩ handũ hakoretwo na kamweneni ka mwĩhoko? Kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 3 rĩ, wa mbere tũtũragio nĩ mwĩhoko biacara-inĩ. Ithuĩ andũ a kwĩhang'ia nĩ tũkoragwo na mwĩhoko ũmwe mũnene na ngoro njarie, nĩ tondũ ũhĩtagia mbeca ũmũthĩ, ũgokĩra kĩroko wĩna mwĩhoko atĩ ũmũthĩ nĩ ngũciona, nĩguo irima rĩrĩa itanahota gũthiĩ ngaira ndĩrĩthinge. Nona ũndũ ũrĩa ingiuga mwĩhoko ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ, no wakwĩhoka we na biacara yaku, otherwise harĩ thirikari rĩ, ndingiuga harĩ ũndũ tũkoretwo na mwĩhoko nayo, tondũ ĩratwĩra maũndũ nĩ mega, no ithuĩ twĩ ground rĩ tũgakora maũndũ ti mega. Rĩu koguo ndingiuga haya handũ twĩna mwĩhoko matangĩthondeka. Na nĩkĩo twĩ haha tũmere ti kwega ithuĩ twĩ biacara-inĩ nĩguo mamenye magucie thogithi. Thengiũ mũno. Na magoti mamahutĩtie na njĩra ĩtariĩ atĩa? Wa mbere magoti rĩ, magoti nĩ mahutĩtie kila kĩndũ. Waingĩra supermarket kana nduka wagũra mũtu, igoti rĩ igũrũ. Waingĩra maguta-inĩ wagũra petro, igoti rĩgakũhutia. Tene ta rĩu nyũmba gwakwa rĩ, ndĩragũraga gatokeni ka 2,000 gakandwara mweri. Thaa ici tokeni, na ti atĩ nĩ indo nyongereire irahũthĩra mwaki, nĩ tokeni ĩgĩte igũrũ. Thaa ici tokeni ya 1,000 ihũthĩraga na wiki 2. Rĩu koguo magoti rĩ nĩ matũtindĩkĩte na njĩra ĩmwe nene. Thitima rĩu yumĩte 1,000 ĩgathiĩ 2,000. Ĩgathiĩ 2,000.
riu koguo riu mwena wakwa kimagoti no njire thirikari tondu ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ no ithuĩ twamĩigĩrĩire hau gĩtĩ-inĩ kĩu ikarĩire imenye ũrĩa gũtuĩka tutige kũhinyĩrĩrĩka tondu nĩ ũronda andũ aingĩ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ũngĩrora bũrũri ona mbari ci mũtũra mũthomaga haha nĩ ũrona irinda rĩrĩ andũ nĩ meyũragĩte na njĩra nene mũno ti gĩtũmi kĩngĩ wa kerĩ nĩ waigua ngĩgweta ndageithia kanda tũruta wĩra na wĩra wa rehab nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ mũno rehab na mũikara na andũ acio marĩrio nĩ counselor anake na airĩtu mũndũ arakwĩra thĩna wao nĩ kwaga wĩra na mũndũ ũcio nĩ mũthomu by the way ũrakora hakuhĩ andũ arĩa othe wĩnao mũndũ rĩngĩtie form 4 ena degree na mũndũ ũcio athomire akĩaga wĩra nona no rĩu ũgakora thirikari ũgatirĩrĩ kũrora na ucio rugakorwo nĩ rũikarire mũno rũngĩgakinya na nĩkĩo rona anake acio rĩu mahanĩte megũkinya handũ manyitane magerie kuga rũcio rwao nĩ ũmũthĩ nĩ tondũ bũrũri ti mũikaru wega otherwise tiga mũndũ wĩ wĩra handũ etereire atĩ no arĩo na ngima kure kana kware tondũ nĩ mwandĩke mwĩra wa mũico wa mweri mũraia wa kawaida ũyũ wĩtagwo Wanjikũ nĩ thirikari ekona-inĩ ũru mũno thank you mũno Bwana Kariuki nawe ngũkũria kĩũria oro kĩu kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩtatũ harĩ kahinda gakinyĩte ũkona ta maũndũ mekwagĩra kana gũkoretwo gwĩkũru mĩaka yothe ĩtatũ niĩ ũrĩa ingiuga rĩ niĩ ndionete ta haragĩa na change tondũ ũrathiĩ ũgakora day in day out ũrĩa ũratigĩte kĩndũ thogora ira tiguo kĩrĩ ũmũthĩ he handũ hangĩ mũthuri ũmwe mũrata witũ ahutia iga atĩrĩrĩ atĩ bibi atĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke nĩ thirikari atĩ nĩwe wĩna kĩ but still niĩ ndĩrona ta ingĩdiba hanini tondũ nao andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari onao rĩ ĩthĩ to marateta nĩ maratino gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na nĩo twetereire harĩa nĩguo so ũrĩa wakora ona mũndũ ũcio mwandĩke nĩ thirikari atĩ nĩ ahinyĩrĩrio harĩa rĩ na nĩwe twetereire rĩ buying power yake nĩ gũkorwo aca haya mũndũ ũrĩa akaumba akĩinũka rĩ ta wĩra ũcio araruta rĩ nĩ ekuoya aca yakũhũthĩra kĩ matatũ so ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe ahutio aroka ahutĩtie othe so generally no njuge ndionete improvement haya ke tumenye nĩ kĩ maũndũ marathiĩ ũguo marathiĩ Mr. Wainaina wathikĩrĩria ũnjũria ũguo mararia rĩ wacoka warora mbica mwena ũyũ ũngĩ rũhonge rwa ndari Kenya National Bureau of Statistics kĩndũ gĩgwĩtwo inflation nĩ ikũrũkĩte thĩ ciringi ya Kenya nĩ ĩgĩte hinya kana nĩ ĩtuĩkĩte stable kĩringithania na dola koguo harĩ mũrorere wa namba warora mwena wa thirikari ũkona ironani mũno ciro kabica karoneka gekega no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ũgakora kwĩna ũritũ ngũrani ĩyo ĩrokĩra kũ nĩ ngatho mũno Mr. Muchoki na nĩ ũndũ wa invitation Kenya njirie na kũgeithia andũ a gwitũ itũra rĩa rĩrĩ Icua Githioro Ward Nyandarua County ngwĩciria nyambe make contribution na ngobia ya biashara tondũ nani no ngĩrutaga wĩra wa biashara nĩ tũkoragwo na microfinance na no njuge ũrĩa andũ makombete demand ya mbeca especially this year nĩ njũru ĩthĩ gũkĩra hĩndĩ ya COVID na no amenya hĩndĩ ya COVID kwarĩ na lockdown ĩthĩ gũkĩra hĩndĩ ya COVID this year we have not done even 50% ya ũrĩa twekĩte last year koguo the demand for credit over the last 3 years yĩthiĩte ĩgĩthiaga na thĩ ingĩgweta ningĩ ũhoro wa insurance tondũ they also in that space ukona andũ aingĩ mũno nĩ mararemwo nĩ kũgũra cover ya insurance ya mwaka mũgima ukona andũ aingĩ rĩu thikũ ici mara prefer gakava ka mweri ũmwe na andũ aingĩ maka downgrade kuma comprehensive magoka to the party rĩu ukona ginya turnover in terms of gross premium area insurance companies ciandaraitĩte it has gone down na ĩrakuonia atĩa insurance ĩkoragwo cia ku protect ũtonga wa andũ ũguo nĩ kuonania ũtonga ũyũ wa ku protect
ndurakura otherwise korwo ni urakura ri premium ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩongerereka na andũ nĩ ũndũ wa mbeca gũthiĩ inyihĩte ri ũkona mũndũ akauma nĩtuge ruta mũthuri ũyũ in transport taxis nyingĩ ongoro mũndũ arekĩrĩte comprehensive akauga reke ndĩki riski na hoe Ngai gũtikage ũndũ agathiĩ third party rĩu ngĩoke ũhoro wa ũguo ũrauga disconnect na nĩguo na kaũndũ gaka nĩ kara cause confusion mũno tondu thirikari yo ikiaria na nĩ mawarora statistics cia Kenya National Bureau of Statistics from an economic point of view our economy is doing very well ginyona grading ya Standard and Poor, this international rating agencies iria president yatenda kuigua horo wacio tondu augaga itivevaga African countries 3 years ago kuri hindi twa downgrade to almost to a junk board country grade C, I think C minus no riu ni undu oria macroeconomic indicators ciagirite ri to upgrade to nginya tugathie B koguo kuringana even the international bodies the Kenyan economy is stable, is doing very well koguo at the macro level the truth be told statistics indicators iria itumagirwo kuga bururi ni urakura nginya GDP ito ndiragikura na more than 4% actually projected to gukura at 5.2%. Koguo by all standards the Kenya economy is stable. Exchange rate is stable ona utweka runi World Bank nira complain ratwira you Kenyans you are managing your exchange rate todo they are sticky muno at 129.28 na ordinarily you would expect it otora muthuri orauga supply na demand ya thamaki ri ithiaga it swings up and down no exchange rate itu todo nira manage behind the scenes. It has been stable. Inflation, nane othogora wa muturire, it has generally been stable at taruni 4.6. Na Central Bank yogalia na governor wa Central Bank re megukwira target yawe koragwo ya 2.5 to 7.5. Koguo that indicator ongemetumira. We are doing very well. Wathie uhoro wa foreign exchange reserve mbeca iria Central Bank yagirirwo gukorwo nacio cia gukava uria tu importaga ri for target yagirirwo gukorwo ya mieri ina ati hindi ciothe twina dollars na euros na sterling pound cingĩota ku import maguta na indo iria ciothe tu importaga mieri ina no riu reserves icio ciongererekete ati twina mbeca cia gukava import mieri 5.2 months riu kau ni kaundu wagirirwo ni gu celebrate ni kuringana na woni wakwa aca angikorwo we are an import a net importer ni kuonania na demand iria nene ya dollars na euros ni importers andu ara mara import raw materials cia animal feeds na indo iria ingi tucitaga inputs nigetha moke mathondeke products mendie no tondu gutire na aguri tondu andu matire na disposable income ni uria muthuru yauga andu ni undu wa pay housing levy all that stuff nikio foreign exchange irathi ikiongererekaga tondu manufacturers matiragura dollars nigetha ma import raw materials moke mathondeke products tondu gutire na aguri koguo kiu tigitumi president na andu a Kenya kwanza magirirwo ni gwitira tondu nikio raigwa makambuni makifuta andu tondu there is no demand tondu factories manufacturers matithondekaga indo cikare as in inventory mathondekaga tondu there is demand so with the muted demand
then the production goes down. With reduced production, there are job losses. Koguo mwena ũmwe thirikari no ĩhũre gĩthũri ũrĩa bũrũri ũreka wega, no ũngĩgeria kũanipaki maũndũ macio rĩ, ta foreign exchange tondũ hau nĩ mendete mũno kũgweta rĩ, that is bad for the country. Koguo twagerire gũkorwo reserve itũ ya dollars ndĩgakorwo atĩ twĩna ũhoti wa twĩna njiganu atĩ ĩratũrũgamĩrĩra mĩeri 6 mbeca itakĩrĩ cia kũigwo hau ta mahũa ciagĩrĩirwo gũkorwo ci hau atĩ manufacturers nĩ mara demand actually nĩ raini mararĩra na nĩkĩo kĩrĩa ciringi ĩronania is stable no rũkorwo kwĩna demand ya dollars the shilling would have weakened no rĩu no igwa rĩu andũ nĩ tuge ongorwo nĩ andũ arĩa mathondekaga njohi rĩ kana indo ingĩ citũmagĩra a lot of inputs from outside rĩ ta maguta rĩu angĩkorwo nginya na ũgũri wa ngari iria njerũ na ici pre-used vehicles demand nĩ thiĩte thĩ rĩ kuoguo ongorwo tũratũmagĩra for argument purposes $10 million ku import indo rĩ na gũtirĩ na demand koguo tũratũmĩra 6 billion ire no ona reserve cikuongerereka no nĩ ũndũ gũtirĩ na demand from manufacturers tondũ no wĩyũrie reserves ici ire itiongererekete nĩ ũrĩa twendetie macani na reserve cirehagwo nĩ exports indo iria twendia na nja tukona dola icio ningĩ ikahũthĩka kũgũra indo iria tũrabatara kuma na nja ndeto ti ĩyo no rĩu ũraigua reserves ici tũirongerereka nĩ ũndũ wa remittances nĩ twakĩ-exportire rĩmba no rĩu rĩ indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cia kũ-drive the real economy taru ati macani nĩ twendetie mũno Egypt na Pakistan na kũrĩa kũngĩ no rĩu ũraigua warehouse Mombasa rĩ cihũrĩte macani ona farmers ndũrakiugũra mara complain bonus ũrĩa rathire thĩ na nĩwamenya tea sector is a major employer ongorwo nĩ kahũa taguo taru harĩ statistics ndĩronire irarĩ mitandao-inĩ ira mara compareaga coffee production in Uganda na Kenya. Can you imagine Uganda matuhetũkire tene? They are producing more coffee than Kenya. Na farmers arĩa mara engage in coffee in Uganda ukompete na Kenya. Ugandan farmers arĩa mareka coffee is 1.8 million. Na Kenya ni farmers kĩndũ 600,000. Na Uganda nĩ rani mbeca nyingĩ gũtũkĩra. Kuoguo rĩ na makĩendia kao makĩranagĩria gũkũ gwitũ rĩu kuoguo twĩ bũrũri tũngĩra celebrate atĩ foreign reserves ciongererekete tondũ nĩ twendetie mahũa mũno Del Monte nĩ exportete mainabu maingĩ na avocado na macadamia yani we are exporting many things no rĩu reserves ciongererekete tondũ importers, manufacturers are not demanding nyamũ icio tondũ gũtirĩ agũri aindo iria mathondekaga bona mwagireke nyambe njoke kũrĩ we maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere ũrĩ ta mwonjoria maoni maku marĩ monganio handũ nĩgetha gũgĩtua matua ma ũhoro wĩgiĩ magoti gũgĩtua ũhoro wa matua ma licenses kana nginya ũhoro wĩgiĩ thogora wa kũhũra biacara uheane maoni maku na uge sekta-inĩ yaku hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo makĩrũngwo. Thank you so much. Maoni makwa njuge gwitũ Murang'a wa mbere nĩ tũrĩ mũnyaka ũmwe mwega mũno mũnene nĩ gũkorwo nĩ tũrĩ gavana mwega gwitũ mawoni mothe yani gũkĩhetũkio magoti kana rĩrĩa kwĩragwo rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩka magoti ma mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ tukaga tũgatangathĩrwo tukerwo muthenya muna tugacemania horona niguo o mundu arute mawoni make na uge sector ĩrĩa akoragwo kĩrĩa kĩmahinyagĩrĩria koguo maita maingĩ rĩrĩa korakorwo kwĩna mawoni macio marabatarania nĩ twĩtagwo tũthi tukarute na tugagithie na mwaruta nĩ marutithagio wĩra nĩ mũthikagĩrĩrio na mũkaigua nĩ marahagĩkwo thĩinĩ wa matua kawaida ũrĩa gũthiaga rĩ ithuĩ maita maingĩ tandũ ũroraga harĩa ũrĩ reke njuge ta rĩu ithuĩ kĩrĩa kana tũkorwo gĩtĩguia rĩ
nĩ ũhoro wa parking, tũgakorwo rĩngĩ nĩ tũrarĩha parking na tũkarĩha mbeca ingĩ twarĩhaga citagwo single business permit. No twathi tũikara thĩ na thirikari ya county rĩ, tũkamera gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrĩha parking na mũtũrĩhie kĩrĩa single business permit ĩyo ya mwaka. Koguo mwĩke ũndũ ũmwe mũtũiguĩre tha, tondũ taũni ĩno nĩ itũ na no ithuĩ tũnyitanĩte tũgerie kũmĩkũria. Mũtwehererie the parking kana mũtwehererie marũa maya, na nĩ maikarire thĩ na magĩtwehereria marũa macio. Koguo mwena wakwa nĩ tuonire nĩ twateithĩka. Kĩndũ kĩngĩ maheririo nĩ ma parking kana nĩ ma permit ĩyo single business ĩyo nĩyo yeheririo, tũgĩtigwo na parking ya ciringi 70 na tũgĩthondekerwo parking wega na cigĩkĩrwo kabro icoka igicorwo. Koguo mwena ũcio about maoni marĩa twanaruta kũhetũkĩra wĩra ũrĩa niĩ ndutaga wa transport, maoni marĩa tũrutaga nĩ marũmagĩrĩrwo na makarutithio wĩra. Koguo ti ũrĩa mwĩtagwo nĩ andũ. Nĩ tuonaga kũndũ kũngĩ ona tuge ũtathira na thirikari ĩno nene, ũkaigua andũ nĩ metwo public participation, mũgathi mũgatwara mawoni, no mwĩgwĩkaga ũguo moni andũ atĩ nĩ metana, no nĩ mekũhetũkĩtie ũrĩa marenda. No ithuĩ gwitũ Murang'a nĩ tũkoretwo tũgĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, to gavana witũ nĩ mũndũ accessible, twamũbatara tũrabatara gũthiĩ ofici ya PA yake twĩre nĩ tũrenda gũkona, tũkamwĩra nĩ tũkwenda gũkona gavana Juma, nake akauga Juma nĩ akoneka kana ndakoneka, akoneka Monday. Koguo Monday yoga nĩ ekuoneka, riboti ya tũcokerera our chairman na ithuĩ tũkaroka kuo kĩroko. Okay. Yes. Aya, thengi mũno tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũraikara tũkĩanagĩria nginya na onjoria marĩ kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũnyitana na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Theuri Mbogo nĩ anĩirie na onjoria na aikari matiganĩte ya kũrĩa kaunti ya Nyeri, tũigua ũrĩa marauga igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩrĩ rĩa wonjoria kana biacara. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Thengi muno na ũrakenyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyeri thĩinĩ wa barabara ya Gakere Road, na muthenya ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa biacara mĩaka ĩtatũ ya President William Ruto rĩrĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria bunge muthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ, na ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo hana thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtatũ ya President William Ruto. Ngogĩanĩria na aikari na ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ĩno makĩnjĩra hihi maũndũ mahana atĩa. Thengi mũno gũkũ nĩ kwa Inoro TV tabarĩra-inĩ ya uge waku, thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Kĩmani na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa boda boda thĩinĩ wa Nyeri taũni, na no njuge atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno mwena-inĩ wa biacara. Tarĩu okorwo nĩ ithuĩ wahũria biacara ya boda boda, ũgakora kuma rĩrĩa president aingĩrire mwaka wa mbere aingĩra maguta mambere gũkinya ciringi 200, ũguo ũndũ ũcio maguta makĩambatĩra mũno. Okorwo nĩ ũhoro wa nduthi nginya bei yacio nyene ĩkĩongerereka na njĩra nene mũno. Makĩria ũguo ndĩ mũhũri wa biacara ingĩ nĩ nyendagia indo nini iratũ na indo iria ingĩ, na nĩ ũgũkora rĩu nginya mĩthiĩre kana agũri gũtirĩ na agũri, nĩgetha kĩndũ kĩu gĩcoke wagũra nĩgetha gĩtuĩke nĩ gĩkũgũrwo nĩ gĩratuĩka ya gũikara na imwe igatuĩka cia gũthũkĩra nduka-inĩ. Thengi mũno ngogĩanĩria na mũthuri ũngĩ ahoguo, rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa mĩaka ĩno ĩtatũ ya President William Ruto? Njĩtagwo Genesis wa nduthi kuma taũni ya Nyeri kana mũtongoria wa nduthi. Njuga kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire ikĩrĩa igoti rĩa nduthi nĩ rĩathire igũrũ na andũ aingĩ makĩremwo nĩ kũingĩrĩra wĩra wa nduthi. Koguo njuga nĩ gũkoretwo na moritũ mau, onokorwo gũkĩrĩ na mawega marĩ kuo tondũ maguta nĩ mambĩte magathiĩ igũrũ, rĩu ningĩ nĩ macokire thĩ. Rĩu niĩ ndingĩmahoya atĩ ũhoro wa igoti rĩa nduthi na mwena-inĩ wa maguta marore wega nĩguo anake arĩa marĩ mũciĩ metĩkĩre kuona wĩra wa kũruta. Na horo wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, hihi mbeca iria wonaga hĩndĩ ĩyo na iria ũrona thaa ici nĩciahota gũkorwo igĩkinyanĩria mabataro maku? Niĩ ndĩaga rita rĩmwe he mũthenya, hĩndĩ ĩyo ndarĩaga 5 kana ngarĩa maita 6, rĩu ndĩaga rĩu rĩmwe, na kũrĩa rĩa kerĩ no ngaietanie na igũrũ njigue mũgambo atĩ nũme. Rĩu nĩ kwaritũhire tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ ndainũkaga na kĩndũ 2,000, no rĩu nĩ gũkorwo ũtũũro wathire ũritũhĩte. Ũmenye ũtũũro ũngĩtũritũhĩra maguta-inĩ na ũritũhe thogora-inĩ wa nduthi na spare part-inĩ, ona mwanaici ũrĩa tũkuaga wa kawaida akoragwo arĩ o mũikarĩre nĩ ũtũũro, ũgakora ũrakuaga andũ 10 rĩu ũrakua 5. Reke njuge ũtũũro nĩ wambire gũtuba na nĩ ũtubĩte, no tũrakĩhoya Ngai thirikari no nĩ gũteithio nĩ Mwathani mĩaka ĩyo ĩtigarĩte magerie gũthondeka nĩguo ũtũũro twagĩrĩre tũkahota kũmacokia. Aremwo nĩ ũguo rĩ, Ngai nĩ akehonania. Thengi mũno ngoginĩ na mũhuri wa biacara hoguo, thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩ na biacara ikoretwo ihana atĩ mĩaka ĩno ĩtatũ President Ruto akoretwo wathani-inĩ?
Thengi muno habari twajitagwo John Mwangi ndio chairman wa andå a Miariro thiini wa Nyeri town na oho chairman wa thoko na Asian Quarter. Juge the cost of living ikoretwo iri iguru muno na especially na thirikari no itu tukoretwo nayo kuma the year 2022. Na gitumi kimwe gya kuogwo ni tondu muthi ungirora hakorwo ni maundu megie githomo tari no raibire muthenya ungi watangatho kura tuka capitation ya cukuru ni ranyihanyihirio na koguo muciari tha ici January akabatara korwo icoka muhuko mbeca imwe nyingi muno nigetha mwana wake ahote guthoma. Tucoke mwena wegi health ona guo muthi urakora nigetha mundu athia rigitoka ndwari nini muno thiini wa thibitari irambiri no akorio na mbeca imwe nyingi muno. So muturire ni urituhite na njira imwe nene muno na undu uria wiho ni ati ithuĩ twa Wanjiku ni twagaria kuria thirikari takorwo kwahotekana ihote guthura kana ihote guselect maundu maria basic maundu maria necessity itige kukoya maundu mothe na kuhana ati nenda kumeka at once tondu undu uyu ni utumite Wanjiku wa kawaida agena muturire muritu muno. Yes, thengi muno ucio ni uge wa aikari thiini wa tauni ya Nyeri na hori biashara makiuga uhoro igie kana makiuga thogora wa muturire ni wambatirite kwa ihinda riu ria miaka 3 na biashara igakorwo iri na hinya gukorwo ikirutikana kuma go kaunti ya Nyeri. Gicokia maro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengi muno Theuri ni uge ucio onjoria kure kaunti-ini ya Nyeri marauga muturire ni umatubitie ni atubia ni muturire tuko twikimenya utubia ucio tungiwororohia na njira itari atia. Ikanjokereria na mundu gwitwo Samson hari muthuri wauga ariaga maita mana matano hari muthenya riu araria rita rimwe akaiganana ni ore maundu marituhite nawe tondu biashara yaku ihutanitie na mirire ri thamaki tutu ni tutu twitagwo fish balls kamwe endagia te ka fish ball kamwe tha ici ri ndikendagia na 30 bob na gakoretwo gakiuma ukoretwo kiendia 30 bob ihinda rire riothe ukoretwo biashara-ini iyo acha hindi ndambagia biashara iyo mwaka-ini wa 2018 haya ithondekaga ka fish ball kau ri iko packet ya kilo 2 hindi o twamiguraga na ciringi 380 to 400 kilo imwe ni ka packet ga kilo 2 twakaguraga na 380 to 400 haya gagĩũka ũguo kabatĩte gakĩgũtha 500 gakĩgũtha 6 harĩa kagũthĩire 6 rĩ tũkĩonaga tũtingĩhota niho habidi tuongerere bei tũgĩgakinya ciringi 30 ora mbele yako umagate hindi yo makendagia te twakendagia 20 bob rĩu hĩndĩ bei yokire ngĩhamba ũguo rĩ niho hakinyira handũ ũkĩona no nginya rĩu tondũ ndũgĩkorwo ũkĩruta wĩra wa noti twĩkongera hanini tũgĩgakinya 30 bob so from there bado nigakoretwo gakiambata nyamo yumaga ukoraga ringi uguo gukura gwathi gwa gya shortage na market ya thuka ri yukago yambate thaisi as speak that packet ya kiro gere store amegura na ciringi 800 that's almost 900 kana igwa yari ki 380 guthii 800 ukageria gwika ithabu karigwo atiri kari giki kirathii na mbere giki gigutuma nyame ya batire githemba kiu na nyame no ri ino murahuthira guthondeka fish balls iciri yumaga ku yumaga trimmings ya fillet ni kuri makambuni mathondekaga na mostly ni ugukwira ni ukora Tanzania production yo ya fillet iguru ru nio mapaka gingi magaturehera nyama njega na ru ni gurathi ugakora bei yao eukite yabatite ru ringi ni guthia ugakora riri hindo ru ningi watuika ni wabatia ri otoguo muthuri ucio atwira haria ate murira ni uthiaga thiri we uraria ka fish ball akorage 20 uthiete ugakora ningi ndikambatira before update ite ri ukabidi wambe anyihie ki murire so ugathi gwacoka ugakora ningi ri kinya thamaki ici ingĩ nene ya Nairobi na kiri as I compare by then 2018 a kilo of Nairobi ina yuma product yuma muna wa Kenya ri hĩndĩ ĩyo twamĩgũraga na ciringi 240 pa kilo bei ya huko thoko thaa ici ĩrũgĩte ciringi 480 to 500 a kilo bei ya thoko hĩndĩ ĩyo thamaki ũrenderio kũrĩa rĩ tidute matumbo tidute scales so harĩ ona weight loss niĩ ngũinka so ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ as much as we are told economy is our me on my side nĩndĩona indo ciroko ciĩkĩte atĩa ciambatĩte haya hĩndĩ ĩyo 2018-19 thamaki ĩyo ya Nairobi harĩ thamaki ndinangagia into chunks na ndatinagia a piece of 200 thaa ici turamĩendia na kuma 350 to 400 nona because
nä kå ringana na å rä a maå ndå maroka mekete atä na nä kä o hakinya handå ngahoya andå arä a twendagä ria ngakä mahoya ngakä mä ra atä rä rä ti wendi witå gå korwo tå kä ongerera but circumstances cia market nä cio cireka atä ciratå force rä u ndå raniä njä kaga rä despite the prices gå korwo cikä ambatä ra rä at least explanation yaku gwä customer rä nä ä tå maga maybe må ndå agerie ku understand but still ona akä understandaga rä capability yake no nginya ina we ego ikatia ego thithi so generally to affected haya thank you mwana maundu marayuka ta mathiete iguru na maita meri haya kuma kule kaunti-ini ya Nyeri nigetha tucoke tuthie na mbere guku studio tugutware kule kaunti-ini ya Narok tunyitana modikito mohoro witu Stanley Mbogua nake tuthikiririe onjoria gicigo-ini kiu kana muno ucio wa Narok na nginya aikari marauga ati iguru rigie rira riri ria wonjoria na uria muturire ukoretwo wikaire Ndiamunyita wega ndiri guku kaunti-ini ya Narok na kurumira nderetira murathi nao na mbere ya uria riera ria wonjoria rihana guku kaunti-ini ya Narok turenda kunyitanira na huri biashara na ikari ya kaunti ya Narok matwire uria marona riera ria biashara rihana na kwa hinda riri twambe tunyitanira na umwe atwire ritwa riake na atwire wonjoria hana ati aya jitao Karanja riu ithwe twahinyiriirio ni muturire muno Narok kuma thirikari ya Gibaki kuma thirikari ya Gibaki ni atutwarite wega muno no kuma thirikari ino ya Ruto ndiratutwara wega ona hanini ariria kwaria agituguithirio na akorwo ni maguta kana irio cigwague riu magoti murona mahana atia maybe ni murahura igoti ni magoti ni manenehete muno ni tuguithaguithirio magoti ni riu magiaririe president agituguithaguithiria muturire reke murio kitunyitanira na unge haha atwire ritwa riake na atwire uhoro wa wonjoria kwa maritwa njitagwo Peter Gitau muikari wa guku Narok na muruti wa biashara abere ni gwenda kwariria president ndimwire maundu guku ni mathukite muno thiini wa rira-ini riri ria biashara ni thuku muno thaici twagiriire gukorwo na tuingirite wira tukiruta wira no indi kwa ihinda riri ona tutire turaingira tondu turakirigwo turaingira biashara turute iriku magoti ni mahaicu maguta ma kuruga ma ngari ona indo irio icingi cia kawaida ringi aturorere ungumania thirikari-ini yake tondu ungumania ucio noguo uraturehera mathina ma taxation ino ona akiendaga ati gututwara ta Singapore ni tukurigwo kai Singapore ya gitwarirwo etuike bururi munene na igoti kuhaicio ndire na maingi no turorerwo igoti nigetha kemuri kitunyitanira na unge haha atwire twire maritwa maku no twire uhoro wa biashara yaku na mari twajitagwo Thairo Bernard ndutaga ira biashara ya nyama na undu ringiuga ni kuga ati korona turorerwo fuel levy magoti ma maguta me iguru muno na ngwiciria nikio ona mwananchi uria withi agakorwo ndarahota kuona mbeca uria kwagiriire ukona mwananchi ona aroka kaingi kuga ndari mbeca tondu atindire agithiuruka tondu mawira gutire nake muheani wa wira agakora ringi mbeca iria arona gutire mbeca kiria ngiuga thirikari turore maguta na turore uhoro wigio corruption tondu corruption ni kindu kingi kiranina uhoro wa gukorwo mwananchi atari na mbeca uguo noguo ingihoya na rucio president ni aragakorwo akiariria kiria president ni agakorwo akiariria bururi uhoro wa wonjoria niki mungenda muno mungenda arongorerie kindu kiria ingiuria president aturongorerie ni kuga ni uhoro wigi kuheana ngombo uhoro wa ngombo thiini wa bengi ngombo ni ciambatirite muno tuguithaguthirio percentage rate ya ngombo tondu ngombo ni ciambatite na thii iguru na ndungihota gukorwo kirita biashara kaingi utari na ngombo ni urabatara kuoya ngombo sawa reke muri kitunyitanira na mutumia ungi wi haha wiri biashara-ini ciake nigetha nake atwerethere uria arona uhoro wa biashara mathi twire ritwa riaku no twire uhoro wa biashara rathii ati njitagwo Miri Njenga kuma itura ria Narok aha hetagwo Majengo na biashara for now ethi tondu umana kihoto thaici ni musimu wa Christmas na tubatie gukorwo twi busy ungirora machine ici ciothe ri stire na andu for now ni ndimarugamitie ni tondu biashara ethi undu ringi hoya president korona etikire gutuigua tondu ithu turi yake
ni atuguithirie magoti nimo marehete mathina maya mothe magukoragwo biashara ithi ni mwakeigua uria ahuri biashara guku kaunti-ini ya Narok na ikaria kaunti ya Narok uria marauga kurumirira ndereti ino murathi nao na mbere na riu reke njokie mwaro kuri inyue nigetha muthie na mbere na ndereti ino kuma guku kaunti-ini ya Narok ritwa riakwa no Wanyoike wa Bugua. Thengi muno Wanyoike ni riboti yo na ni twagithikiriria uge wa onjoria cio na aikari kuma kure thiini wa kaunti ya Narok na bona mwangi mwa maundu maria ndaigua makigwetwo muno ni uhoro wigi magoti biashara itikoretwo igithie wega no thiini wa biashara gutiri muhuri biashara wendaga kweherio ni market forces kana maundu maria marahanika niki we wikaga na onjoria aria mukoragwo nao nigetha mote guthii na mbere na biashara ona kwina uritu wiku thengi muno ohoro wa biashara ingo ciothe ithuĩ ta ahũri a biashara wendaga gutura uthondekete wira waku niguo guciririe customer aria mokaga na andu aria wanyitire ndwendaga kumate wendaga gutura wongagirira ngi no ti gute ati woyeru ugiteaga aria akuru riu undu uria twikaga biashara cia thiethi undu wa mbere ta ithuĩ njari ohoro witu wa transport riria tuonire bengi ni ciambatia magoti macio iguru muno na thogora na urathi na mbere na kuika ate na kwambata twathondekire sacco tukinyita na andu othe a taxi tugithondeka sacco itagwo Focus Traveler Sacco tugithie tukianjia gu save ona twanjiria tubesa tunini muno tukiuga mundu a save ciringi 100 na ciringi 10 cia running cost ni undu wa mundu uri ukorwo bicio to tutingihota kuyunganiria mbeca koguo tugigana o muthenya kana ukiumia kana ihinda o muthenya iyo ni saving o muthenya koguo mweri ni ciringi 3,000 koguo tukianjia gu save ciringi 100 no ukoheana rigana ria 10 ni undu wa running cost mafuku maria mari huthirwo mundu uri hau ofisi by the way ona twathire kwi governor tukimwira tuhe handu o hau haitu atuitikirie twake kanyumba kahana turia turugamagio twakanju kanyamu kanini ga correction center no ni tukiri office ingi handu tukomborete kau no gakorogotera tumbia ukiandikagwo koguo tugigithondeka sacco na tukianjia guthie na mbere wega no riu kindu kiria gikaga githia na mbere riria biashara yarehe thina andu ni gukomba makombaga muno aikorwo sacco teo ni itu na ni ithuĩ tumithondekete itu ya guteithania ni ukinyaga handu ugakora we umwe wa sacco we member ni uraremwo ni kuriha ogotaru uroire tu maita maingi tuyaga mbeca ndungiona ti mbeca nyingi ukioya to mbeca iria wabatara ni service ya ngari na to maundu turia tungikaga to ni ngwirio na ndita no tu biashara tungikaga to ngari ndwaraga ugakioya tu mbeca tu ona tuge waheo 200 kana 3 nigasako tugathondekete wega na nigathiite wega Ngai atuteithĩtie gasako ta kau ugakora ni woire 200 no kiugo guciriha na mwaka no ugakora thiini wa mwaka ngiricio 20 ni urakorwo yani hari mweri ukaria ga ciringi 20 ni urakora hari tondu wa mbere umenye ithuĩ turi aciari mundu ni ararihira mwana secondary ni urarihira mwana ungi primary ni urariha bill study timeyo ngwirie ni haicu muno ni urathi ukariha duka cia biashara kuria urutaga na ukariha ona kuo thitima na mai nona riu ukoraga andu kiria mareka ihinda ta riri biashara ithiite thi ni gukomba marakomba na thaa ici ona ungirora ngatheti ici githomo kiroko wa ne Kamau he handu kinyaga ukaigua magithoma andu uria matahirwo na uria indo cirendio ni undu tondu andu moire roni magateithie wira wao ndukagwe tondu ngwirie na haria kiambiriria gutiri mundu wendaga kweherio kwera biashara-ini ni uria kuhinyiririkite mundu ageragia njira yothe ona ni ukoragwo na indo giciguraga goro ni urarega kuongerera ugathi na level iri ukuhota gukinyira andu aku nayo tondu urenda kumonia mahitia tiwe mahitia na economy kana uria kuragithie riu ugakora we na andu aria uratungatira ni muthire thin muno na mwahinyiririka riu koguo ugakora tondu urenda kwehera biashara-ini na ndiri na faida ugathie bengi tondu ti andu othe makihotete guthondeka sacco ta ithuĩ ugakora mundu ucio guthie bengi kana microfinance-ini athia kombe mbeca no mbeca icio gakorwo biashara iyo ndirahota guciriha finally ugakora mundu ucio hari arari ona ni kweherio tondu kiria kombete okorwo kombete eno tonga kana uigana wa mbeca fulani ugathie thi no gakuanirio na kiria giothe ari nakio
na kiria kombithitio koguo mundu cio agathira na nikio ngwirire bururi uyu hari ukinyite andu ni maranyua njohi muno ni depression andu ni maratwarwo rehab muno ni meciria guthuka magakora mena bipolar psychosis ni undu wa yani mutwe ni ukorwo mundu ucio kiongo kirathi tatha tondu we na biacara rire ya mutwara matiratwara na we ndarenda kwehera nayo biacara irathi mutindikite finally akona ni kuma rauma na ndari undu wa gwika mundu ucio nduri ba gwiciria undu muhuthu reke nyambe hutie kindu ni uhoro uyu niguo nyonaga aria manyua mauga ati reke hutie kiongo kiambe giukega tondu ndirona nginya ndirona wega nona no ti kwenda kwa mundu ucio na nikio tondu ni ngwiria ni tuli rehab tunyitanire gitagwo St Martin ni tuikaraga thi muno na mundu uria twarehero rehab na andu aingi tuthiaga guikara na rehab we have a good counselor etagwo Zakari Mutonya ni ikaraga thi na andu acio akienda kumenya niki kimutwaririre njohi-ini riu muciari oka ukurehera mundu ucio rehab akwiraga atiriri mwana uyu mumugire mumutware rehab aikare kuona ko ni mieri 3 tondu arauga arenda kwiyuraga mwathi muikara na mundu ucio thi agakwira atiriri ni thomete nijikite maundu maria ndothe mekaga no riu ndakinyire handu ngitindikiririo ni muturire ngiona riu muturire hari uranginyia no njurire njohi-ini giongo giakwa gitikana ikare gi free tondu ndanjia gwiciria horo wa muturire no ngurukire riu mundu ucio ari handu hau hakuhitha njohi-ini ri akora ni atwikire ngombo ya njohi na addiction ikimunyita riu mundu ucio na gutiga njohi ndangihota na the more aranyua njohi muno niguo aratwika weak koguo mundu ucio na ngirari mundu mwega ungirahotire kuruta wira mwega ugakora mundu ucio ndangihota ni atwika mundu weak ona riria atari mbeca aikaraga kirabu-ini nja etereire mundu ungiuka kumugurira njohi kana mundu tawe hetuke akurie mucongi kuhana atia ona ungiona na ukubara tuthiite na ngari geithagio ni mundu towe kuhana atia ukirugama ndaike morakura ukwenda atia na mutuaine ukamuria ukwenda atia agura kindu ni undu wa ukirora economy na mundu no mundu wanyu no muraria ruga imwe na ngiuka wa mutiraria ruga imwe waicoka muko towe ine kana ugakimuhe kana wina meri ukamuhe rimwe no arora ni economy ikinyiti hau koguo korwo thirikari no irore uria guteithia andu wa mbere tondu andu ndakwira riria biacara cia thithi ni gukomba tukombaga koguo thirikari irore uhoro wa maroni iguithie maroni nona iguithirie mukenya maroni ahote riria biacara yake ya thithi akahota gukinyira bengi na akahota gukomba na akahota kuriha Thank you mono, asante sana. Ni ndere tuko tugithi na mbere nayo guku studio tukirongororia maundu matiganite maria marahutia thogora wa muturire na nginya thogora wa kuhura biacara guku thiini wa bururi wa Kenya. No kwa ihinda riri tukwamba tuikirie wona twacokereria tuthi na mbere na nderetie. Ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riria yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riria ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo gikorwa turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku indi gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thengi nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Tindo kijokeria ngatho nginya ri
were wimenyerere nie riu ndiui kana ni meciria uma na maingi ati tondu nie na Vil tutiahikanirie kana hihi ni undu ungi. Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwega Garo, rekereria vibes. Itwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithu tuthii na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi igi thogora wa muture no ria ria wonjoria ikaire muno makiria mbere ya muthenya wa aramithi. President William Ruto kuringana na uria athitwo ni gatiba gukora kireri gikaro kia hamwe kia bunge maseneta na nginya bunge kure gikaro-ini kia bunge mathaa ma mieraho muthenya ucio wa aramithi na atanyitwo gukora kihuti horo wigi utonga wa bururi rira ria wonjoria na ni akahutia nginya uhoro wigi thogora wa muturire gatagati ka maundu mangi mari mahutetie nie nawe hari uhoro wigi wonjoria na nginya urihi wa magoti. No mbere ya tuthite na mbere tutiambe tugutware kuria kaunti-ini ya Mombatha kunyitana mwandiki wa mohoro gwitwo Francis Mande uria wanirie na onjoria na ikari kaunti-ini ya Mombatha. Tucoke tuthii na mbere. No ndira kunyitana njira ya njagiriru ndi mwona wa gukwa gicoi-ini kaunti-ini ino ya Mombatha na umuthi thiini wa uge wa kutugithie na mbere na kurora maundu megie wonjoria ni ndakorwo ngicera thiini wa mwena wa Moi Avenue na guku ni mwena wa Ganjoni thiini wa kaunti ino ya Mombatha kuria gukoragwo na andu aingi muno na biacara iria ikoragwo igithie na mbere muno ni ya wendia wa ngari. Tugukorwo tukiaraniria na amwe aria magikoragwo thiini wa biacara ino ya kwendia ngari nigetha matwire o thiini wa miaka 3 iyo mithiru biacara ikoretwo ihana atia. Tukoretwo tukigwa andu aingi makirira reke tuigue kana andu ni magikoretwo makigura ngari kana biacara ikoretwo ihana atia tondu no turagiciona kuria bara igithie na mbere na gukiuma. Koguo tugukwarwo tukiaraniria na amwe aria makiendagia ngari uguka haha ugutwira ritwa riaku. Maritwa makwa njitagwo Peter Nene kana Pastor Nene ndutaga wira wa kwendia ngari ni nyendetie ngari kuma 2209 nginya umuthi uyu gwitu ni Gatanga na guku ni kuo Ngai andathimeire nyendagia mitoka na ni ngoretwo ngiona wira wi mwega muno ona gutuika miaka 3 mithiru ni kugite na change nene muno makiria maundu ni mathiite makiritohaga bei cia ngari ciongererekete muno na ihenya muno na ciongererekaga ni undu wa revenue. Thirikari yongerera igoti bei ikongerereka, thirikari yongerera igoti bei ikongerereka. Taru ngitara ngari tuge ngari ta Probox the other time irari 750 ngari yo thaa ici irugite bei yukite 1.4 warora bei yo ni hakuhe maita meri na no miaka 3 mithiru. Ngari nyingi piu ni ciongererekete. Ngari cirendagio 1.6 thaa ici ungirora bei ire irendio ni 2.1 2.2 ni gucenjetie muno. Arafu na migurire ya ngari ni thiete thi muno tondu ona wandu matire na mbeca mihuko. Ngwiciria riria circulation ya bia bururi-ini ya thie thi ona wandu mihuko ni magaga mbeca na riu andu acio ni ona ithuĩ twetereire moke matugurire ngari na riria andu mishara yao yatuika ni yaga kana ni aregwo magoti maingi mundu ageria kugaya mbeca ciake itiramukinyaniria maundu maria arenda ngari ndangihota guka kugura na riria kuremwo ni kugura ngari ni tukuremwo na ithuĩ ni gukorwo tukimenderia. Warora kiwanja ta giki ni kirihagwo mbeca nyingi muno na riu riria gukorwo gutiri na mbeca cia ngari ndiragurwo ona mbia cia kuriha kiwanja ni ikuritoha kwina andu a wira na running cost ni ikuritoha muno tondu wa gukorwo mienderie ya ngari ithi muno makiria na ithiite thi ni tondu wa gukorwo na magoti meiguru muno. Thaa ici ni uratinda muthenya mugima ukendia ngari 3-4 wendetie ngari 5 wi mbere muno so ni kuritu no Ngai atuiguireire tha. Hameretwo makwa njitagwo Grace Nduta wa Ngui nyumite mwena wa Kisiria Ongata Rongai ngoka guku kuruta wira. Ona ithuĩ mbeũ njithi ni tuingiritie mawira-ini maya ma ngari tondu wira uyu ri ni wa kila mundu na kuma miaka 3 hau mithiru wira uyu ni uthiete thi biu no ni turahoya Ngai ni ukwagira mwaka uyu ungi uroka kana na president kiria arathie kwaria ni aguturirikana. Hena mawega maingi muno ni hokaga na mawega maingi tondu
irakurehera income irakurehera income ukona maundu maku ni urahota kumathondeka wega mucie ni uraririkana andu koguo tutingiraramika muno Aya, thengio muno ni wakiguira acio ni amwe aria magikoretwo makiri biacara-ini ino ya kwendia ngari mwena uyu wa Gicua-ini. Ndire na mangi ngucokia mwaro na kuri we studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa. Ni njitagwo Francis Madi. Thegi muno Francis ni kwanirie na onjoria acio na bona ina wenu ya gucokereria na dika no athikiriria mundu ucio kiuga ati ngari he hindi raumaga 750 riu ikinyete 1.4 ni hakuhi maita meri. Uhoro uyu wigie magoti ri kuri undu magoti mangiongererwo ni thirikari toro ni gukibatara magoti no andu mate kuhinyiririka uguo muno. Hare undu thirikari enge manage kurani bururi ete kuongerera murigo ucio wa magoti muno na hare mwari umwe ngwiciria no Anyiri augire thirikari itige kunyitaniria maundu maingi igie na priorities tondu riu onaga budget igithomwo taru 2022 the former president atigire budget ngwiciria ya 3.2 trillion budget irathomirwo ya 4.2 nona handu ha miaka iri kana miaka itatu already expenditure budget ya thirikari ni ongererekete na 1 trillion na mugunda wa thirikari ni uriku ni pay slip cia andu magoti ma VAT import duty icio iratuma ngari igie goro uguo koguo thirikari no ni ratutwara ihenya muno gwika maundu maingi no mutino uria wiho bwana Muchoki ni ati ungirora composition ya budget iyo ya 4.2 kindu 30% ona ti 30% kindu makiria ba 1.6 trillion irathie kuriha mathire na mathire ti moru no riu ri turareha mathire mbeca icio ciathire ku tondu bara ikiri o njuru na maundu maingi maria turona university cina challenges githomo kina challenges koguo koro hi mathire maria twakombire ni mbeca icio itiairwo kana itiairwo ri tutingira struggle uria turastruggle kuriha mathire koguo ri na mbeca icio ingi balance cigathie recurrent expenditure niyo mishara na operations na maintenance mbeca iria itigarite cia development ri iria ingituma tutuike first world ino turatinda tukiinirwo ri ukona ni kindu 10% na niwonaga nginya na controller wa budget yage complain ati county government mbeca iria ciothe maratumirwo na iria marongania development expenditure ona ndirakinya uria katiba irauga 35%. Koguo thirikari nene na thirikari nyinyi igakorwo ni institutions cia consumption that the mbeca iria ora tax Kenyans nacio magoti ma Kenyans bara complain ri cirathie operations, maintenance, salaries and payment of debt. Noru mbeca cia development na development ni wecejagia bururi gutire na riria development itareko ri na development twauga atia sewage ni irathondekwo tora turonire taru Murang'a sewage ni irathondekwo kuma Keno irorete na kuu na matauni maria mangi barabara ni irathondekwo reri ni irathondekwo demu cia thitima ni irathondekwo maundu ta macio nimo makuragia bururi na to mwaka maundu mamwe meko na magoti taru ni turonire demu ino Renaissance demu ino irekirwo Ethiopia wicire irakirwo kindu miaka 10 andu nginya ni kotha mahothaga mbeca voluntarily mehakire na ithuĩ tũrĩ atongu gũkĩra Ethiopia na nukuona ni megwaka demu ira produce thitima
demu imwe nira produce thitima gukira iria demu iria ciothe twina cio nginya cia solar iraruta 5000 megawatts na nuona riu ithuĩ riu turatuika ona twerekeire power rationing to tutire na maundu macio kwoguo ri Kenyans tutingikorwo twina thina tukiriha magoti provided magoti macio ni maratumirwo uria kwagirire na njitikanie na mwari ucio wauga thina witu munene muno wa bururi ni corruption na mbeca icio ciaiywo hihi njuge uria CSE Mbadi augire ni tondu tutingi aragia atare as if he was desperate akiuga to tutiregiria muiye ri mwaiya mbeca ri mutike invest Kenya mutige gutwara nja tondu ru mbeca icio cinge invest wo Kenya ri at least ni gukorwo na multiplier effect no riria waiya mbeca Kenya waiya na Kenya shillings wathi wagura dollars wathi wahingura account UAE na Singapore mbeca icio ni ciauma economy-ini na itirateithia na thina ucio niguo uratuma andu maroria magoti ni mongerekeire wici uyu mbeca ni ciirwo muno no irathie nja kwoguo aria marakiia tondu matira kenyitagwo ri ona ni ndauga ta Mbadi mutike invest guku mu create jobs he maundu maigana na ndenda ukorwo gututaithiriria gutauka iguru riamo ni wagweta horo wigie rationing ya thitima thitima ikinainaga kana gutari na thitima stable uhoro wigie iganda ndugikinyanira hena maundu mangi ta uhoro wigie policy ito ya magoti ati magoti o mwaka ni marabata magaikuruka makabata magaikuruka kwoguo mundu uri na reciria ria kuigithia kana ku invest thini wa bururi wa Kenya kwa hinda ria miaka ndangihota guikia maitho kabere hinda ria miaka 7 10 15 tondu ndari na makana magoti mane magakorwo magicenjia undu ungi ni horo wigie kwaga kururumura iganda iria tukoragwo nacio nigetha ire ihe mieke ya mawira agikorwo maundu macio tutikinyaniirie ri tungicoka atia tukorwo na itanya ria ukorwo tugikinyira bururi wa Singapore wabere juga it is good to dream big na give credit where it is due president he has big dreams na no wega ko dream biggest no rimwere nigetha ndukae gutuika mundu wa gutwarwo rehab ri ni wega kugia na iroto nene no iroto icio ri cikorwo ci realistic riu ri iroto ici cia president ri ugitara riu experience ira twinayo yake ya miaka 3 ri na ati miaka 10 ari deputy president wa bururi ri na ri nginya minister thirikari-ini ya Kibaki riria president Kibaki araunchire Kenya Vision 2030 na Kenya Vision 2030 tondu Kenyans hau niho mwagirirwo president agitwira ni tugutuika ta Singapore 2055 uguo ni kuonania miaka igana eguka ni 30 years 30 years from today na Kenya Vision 2030 ya raunchirwo ni president Kibaki kidu I think 207 there na iyo yari blueprint yoria tungituika middle income riu tondu tutigitie miaka 5 tukinyie 2030 ri twiyurie ni tukinyite middle income country maundu maria mekiritwo Kenya Vision 2030 ri kweli ni tumahingitie by own assessment tondu Kenya Vision 2030 ni dikimyo wega maundu mamwe we have done relatively well na maundu mangi yani it is a mixed bag of career assessment tondu taru ungirora Kenya Vision 2030 ri SGR ni yagirirwo gukorwo ikinyite Kisumu na Maraba yakinyire Moba na Naivasha iraeragwo areritu no hwe Kenya Vision 2030 ikoragwo na pira ithatu hena economic pira, social pira and the political pillar nigetha to create jobs ire economy yagirirwo gukorwo igikura na 10% plus
o mwaka. Last time economy ya Kenya yakurite na 7% ile ni hinde ya President Kibaki, just before the post election violence. Ituraga 4 point something na figures icio ona rimwe ni gukuko ikukago na population ito still ni ra increase na kido 3%. Kwoguo angikorwo difference ya economic growth na population growth ni very narrow, ni kuonania the standard of living ya andu ndingikorwo ikiongerereka kuria kwagiriire. Kwoguo ri president wa arauga ni possible, the answer is yes. No, ni kuri na dalili kana miaka itatu ni demonstrated he is a visionary leader who can move this country from where we are as a middle income country to first world. The answer is no. Todo taru Singapore ndo tutida tukigweterwo ri, the first thing mabire ko deal with ni corruption. Todo gutiri bururi ukuraga ungikorwo ni ratororate wishi wa indo cia muingi. Kenya, we have broken all the records na gutiri mundu wohagwo. Nuonaga mabururi macio mana hau ona mundu ni akomitaga suicide ati no anyitwo na scandal. Amwe matietagirira, yani they are serious in dealing with the corruption. Kwoguo bona Muchoki ngiuga atia, it is good to dream big. Me, I support big dreams, but the reality on the ground, the president doesn't have the capacity. He doesn't have the political will. He doesn't have the support infrastructure to get us to that level. Because if you surround yourself with corrupt people, they are best in politics, then you won't get anywhere. No runitwo ndireta ruhinde ya President Kibaki tondu nake ni akigwetagwo na mwathani amuige wega kureigaga andu ariega. Nuonaga the economy, so many things were happening in silence. Tondu economy ndiendete inegene, besha itiendete inegene. Asha riu koguo ri president anyihie rhetoric. We have to deal with the corruption na riu twanjiririe foundation ni iriku. We must be connected with East African countries and all the way to the port. Nironi the president wa jirani akiuga twathaka riu ni agwithondekera njira ya Indian Ocean. Gutire bururi utwikaga first world agikorwo farafara ti njega, reli na airport na thitima na mai na sewage. Those are the basics. Riu mucoke na githomo gikorwo gikiega na uhoro wa health. Taru ni tuge uhoro wa SHA na ni wega heana experience ino tondu ni real. Ndui ukwiragwo mundu awikirite kiratu no amenyaga uria gwikaga ati haria kiratu. Last Sunday rege, I lost my auntie at Kiria Cherengani nursing home. Na aspedire thiko inyanya thivitari, 1 day in general ward na 7 days in ICU. Thiko icio mugwanja ari bill yokire 720. Ni undu uria watumakirie tondu ruigwa ni tata via cousins to that family. Ni ati SHA ino turatinda tukiinirwo haha ta Kiria John 3:16. John 3:16 twariye kumeigua na Sunday school. Yari hirio gitanda hari ngiri icio magana mugwanja. Gitanda ngiri 28 per day in ICU, nothing else. Riu nie kiuria gwake ngoria arwaru mathiaga thibitari magakome itanda na matigite itanda kwa mici. You are going to hospital for medication but not to sleep on a bed. No SHA irariha oro gitanda tu, nothing else.
riu family yo tutiakiragwo SHA yoka tutieka fundraising tukoretwo tugika fundraising riu tata huruke uhoro kuhurukagio muthe riu nie ndina real life experience at SHA is not for poor people it is not serving the purpose for which it was intended ige compare na my experience 2014 when I lost my own mom through cancer. Mom aturaga ena NHIF. Na thondekeirwo North Kinangop Hospital, private wing Kenyatta Hospital na Kikuyu PCA ni kwa urokeire. Ndakwira twathiaga thibitari tukerwo hatire bill. It is all paid for. No bill imwe twarehire 14,000 North Kinangop to ne ikarangite ku no kukunge mwathiaga mukerwo there is bill paid kogo NHIF compared with SHA NHIF was a very superior product. This other one too much talk to nothing. Nothing is happening. Kogo what do we expect the president atwire Thursday? President ni akaheana statistics nyingi muno sio toga bururi na economy na nitukerwo nyumba uria ciakitwo na niturakionire ira ngatheti-ini ati bodi ino iraka nyumba they have only managed to deliver 2,000 houses no rucio tukagweterwo figures nene muno arimu a junior secondary mapromisetwo contract ya ithe ndiragithira December ni magutuika permanent January they ndirakiona ni migomo marathie kogo president Thursday ni agatuhe a lot of statistics no akageria muno ko avoid uria katiba yugite atwire uria ara promote values cia article 10 article 10 ni yaretio horo wa kwaje horo wa human rights horo wa justice inclusivity dakari horo wa abduction na maundu macio mangi na macio ni mara affect article 10 no ni akaria muno horo wa economy na tugaga statistics we call them dumb statistics but to an ordinary wajikore how do those statistics affect my disposable income? That's the big question. Thank you. Asante sana. Nikio le toko tugithi na mbere na kurania nakio. Kwa ihinda riri tobe tugutware mwana wa Kawa Ngware nikuo mwarigitwa mohoro witwo Kamukoa Inaina Ouma mathaa ma rucini akiraniria na aikari na nginya onjoria gicigo-ini kiu tuthikiririe uge wao tucokererie. Ngatho cia mwanya muno muriuki wa mucoki na nima togo watariria umuthi turako tukimurika uhoro wigaine na riera ria wonjoria rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza na ni wega muthikiriria korwa akimenya ati gicunje kia 40 gia biashara kana kia wonjoria wa Kenya ukoragwo gitelefoni ya huri biashara anini na nikio muthenya umuthi thikiriria munyaka ukorwo nginyitanira na huri biashara ya anini kuma gukumona Kawa Ngware hihi no kuhiriria haha wanjitie na rito twire witagwo atia na hihi no twire biashara iragutwarithia atia mwaka uyu wa 2024 hamwe twetagwo John Ngwiri na matatu ici cia namba igiri 102 tariu horo wa maguta ni matuhinyiriirie muno tondu ni mambatirite na njira iguru muno na twarora riu haria turari mbere na kwa ihinda riri ona ndurika kindu ngihota gwicevira tondu riu ona riu mbeca nyingi ni irauma na fare no irio haria tutihotete kwambatia fare tondu ona thiru ntamanyihite muno tondu twathie kuhana turambateria fare tukaga nginya andu agukua riu ni ngiuga thirikari turore muno turia arimia turia matereba na andu sector ya matatu tondu maguta ni mambatite na njira iguru muno hihi we wita sector ya matatu heke gino urahota gukorwo kiiga keheri-ini kana kire tutaga savings nigetha gutigira muturire waku hau gabere no wakorwo kiroro uria kwagirire ndungihota kuigona ki toru tuge wingirie wirathi na acara ukiinuka hwaini ri ngai urakwa yarathia kanywa 6,000 na no rigira mwene kindu kana no ko ngai na kuno rimigira kindu wa cuma ya ruciu riu ugakora ingi mainuka ciringi 500 no kina family ri no andu kindu ngigona ki mundu arakorwo mbeca icio ciothe arakorwo tari o wira wa hand to mouth hatire kindu mundu arahota gucefu ini mendekithia maku mari netha gutigirira kana kugacirithia wonjoria wa bururi ni uriku sector-ini ya matatu ni undu uri ingienda ri ni twambe tuguithirio maguta nigetha tukihote at least ona ai kuo no konto pesa tu tunini ri wakia ona koneka kiro ni mukuria matano kahota kuiga 500 ni uguo niguo ingihoya
Ĩni. Nĩ ngatho cia mwanya. Hihi Mũriũki tũnyitanĩre na ũngĩ haha ũyũ arĩ sector-inĩ ya irio. Hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na we wĩ sector-inĩ ya irio. Nĩ muonete ta gũkoretwo na ũritũ thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri kana thĩinĩ wa biacara yaku? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wambũi kana ka hoteli kuma haha BP. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga mwena wa irio nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta tũrahinyĩrĩrĩka kũringana na rĩngĩ kĩndũ ta mũtu nĩ wathiĩ igũrũ na rĩngĩ ũrĩa customer oka arenda irio cia raithi tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka. No niĩ mwena wakwa nĩ nguga nĩ wega na njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩ customer nĩ ũndũ wa mũrugĩre wakwa. Ngakorwo ngĩona customer onokorwo mũndũ nĩ aroka akona irio icio ina goro akauga reke nyambe ndeng'ere ha Wambũi nyambe thiĩ nyone kĩrĩa ngũrũma na ngaigua ngĩkena. Hihi harĩ indo iria ũgũraga oro mũthenya cia kũrugĩra andũ arĩa ũrugagĩra thĩinĩ wa thitĩnji ĩno bei nĩ ambatĩrĩte kana nĩ kũgũa ĩgwĩte kana nĩ gũikũrũka ikũrũka? Niĩ mwena wakwa no njuge indo nĩ hambu no mwena wakwa nĩ nguga nĩ hega tondũ customer nĩ ciendete mũrugĩre wakwa na irio iria ndĩramarugĩra rĩu niĩ ndionaga hena tofauti ona kĩndũ kĩambata nĩ njĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ngona wongerereku wa customer. Ngatho. Otoguo wakĩigua Mũriũki wa Mũchoki macio no mamwe kana ũcio nĩguo uge wa aikari a mwena ũyũ na mũno makĩria magĩteterithia atĩ harĩ na bata thirikari kwagĩrithia njĩra iria ciagĩrĩire cia gũtigĩrĩra atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ wathiĩ na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩkĩongerera ngacokia moro kũrĩ inyuĩ studio na niĩ kuma gũkũ ka Wangwarĩ. Ĩno nĩ Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengi mũno Wainaina, ngatho cia mwanya nĩ kwaranĩria na onjoria cio mwena ũcio wa Kawangware. Nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria tũthiĩ na mbere na gũthathaũra imwe cia ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ onjoria kũrĩa matũũra-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie nĩgetha tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa megũkinyĩra ona ciahanda thaa 7 cia mĩaraho. Tũcokererie. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magui Thagariene na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tũkauga nĩ thengio mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe, so happy birthday Inoro at 10. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. It's big, it's
gets better. It's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka iweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jehova ne mureithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Mamwe ma marietu kuhaririirie Inoro miaraho ateti kuhungura matura ma mbere ya rugongo kwarira ndama cia githurano kinini mwena ucio na totingeli new contract todo ginya marwa maitu na mandiketwa in bold ate ne mwaka omwe peke yake na kuma hau ogwo toko toke disobey the court order, and we are country that follows the regulation and the what you call the rule of law, and we not allow that one tutigwetekira. Arutani ya JSS kururuga na magitetia thirikari ni kwaga kumandika wira wa gutura. Andu a nyumba imwe Karibaribi thika gutara hathara ya mwaki. Na muingi wa Kiamuru Nyeri town kugurwo ni ruitiki nditimurano-ini ya gukinyira uteithio uria makinyeirio ni atongoria. Mia no akorwo mwiritu ni arwarite ngoro, especially kira twetaga rheumatic heart disease. Na githire usona ndakora gwendanite na mundu ungi tena mundu ungi muturire-ini wake hihi mataraga mbegu icio na macikiendagio hihi citaragwo atia nigetha mundu amenye kiwango kiria kuheo tondu ringi wahota gwikona tunini urutire tunini. Itwacokereria ngatho cia mwanya o nawe ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ na gutirorera thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tũrareria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria na nginya thogora wa mũtũrĩre. Thogora ũcio wa mũtũrĩre nĩguo ũhotithagia agũri mahota gũthiĩ kũgũra kĩrĩa marabatara nake mwonjoria agagĩkũrĩra oro hau. No Bwana Kariuki rĩenda twanjĩrĩrie nawe thiini wa biacara rĩ wira wa thirikari ukoragwo ri guthondeka riera riega ria biacara kana ria wonjoria no tondu thirikari ndionjorithagia ucio tugo wira wayo ri ni gutigirira we no agia na handu hega ungitabanaria wonjoria waku thutha ucio icoke yuke igire magoti maria irabatara nigetha hote guthondekera barabara ihote gwikira kana gutwara thibitari ndawa thibitari-ini itiganite gatagati ka motungata magi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene ni gwikeirie uguo we nigetha uhote kuonjorithia. Okay, ni undu ingiuga ri wa mbere ni ngwirire bata iria tumaga maraturehera kuria kugikinya handu taxation yao ni price na materia na rekorwo ikadi espa no igerie uria ingehota ku reduce the taxation yao rora kana iria ciothe mangĩhota kũthina ya ihota gwĩka ũguo rĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma at least ithuĩ twĩ wanabiacara tuhote gũ-stabilize. Because niĩ to ndĩrateta ndĩragĩra kura Gĩthii ta rĩu niĩ ndira na kaunti ĩno ya Kiambu kuo nĩkuo niĩ ndira nyendagĩria kura Kĩrigiti
na no njuge at least thirikari ya kaunti ya Kiambu yo ndiratuteng'eria uguo but maundu maria maigana ona ni ingĩenda maybe thirikari irore ya kaunti ya Kiambu ri especially mwena wa Kirigiti ni kuri thina wa drainage na most of the time ni ukoraga wana biashara angi aitu ri area ria turarutira ri so those things magiko korwo ati ona customer yoka kugurira thamaki oni arona ni handu korwo mwena wa national government no take their part to make sure ati andũ maraturehera cost ino ya iguru ya gukorwo ati makirehe thamaki thoko ni yathie thiri na ithu no tuhote gukorwo tukiruta wira wega na tutari na any other problem mafitha ya muno makiria thirikari ya county tarurire mwaheana matata manyu iguru rigi drainage ni muthikagiririo okay mostly ucio ni undu ukoretwo ukiariririo from now to then no gathi ugakora slowly it is taking too slow to react yeah okay so at least haya ona korwo no makihote mwena uria wa thamaki ciamba flow yacio yoka wega na mbeca cia thithiri ona korwo maybe andu aya na tucona county makorwo ni matuthondekera maundu ta mori gwikwetera ma drainage ri at least ona ndocio magiecoka moke matwire atiriri license na kiri we can be good yeah tondu na oni meuko mathondekete maundu mwana uria at least mathondekete mundu athondekete kaundu haha ona uka gukunya mwena uyu ngiri ni ukuigua wega ni ukuiguana yeah thank you muno muranga maundu macio maigaire ate hari kuhurwo njeki kana kuheo platform ya wonjoria ni national government thank you so much otoria njugire mwena Muranga governor witu ni accessible na ni mundu witikiraga guikara na ithuĩ thĩ ta andũ arĩa mamuheire wĩra wa gũtũtongoria koguo harĩa hena thĩna tuikaraga nake thĩ tukaria nake na rĩrĩa ataroneka tukona PA wake kana office yake tugathi tugatwara mateta tugacoka rĩu tukaheo mweke wa gũthiĩ gũcemania nake county twambie nayo tondũ gĩtũkuhĩrĩirie nĩ tũtwarithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wĩra wa county harĩ ithuĩ wa mbere nĩ kũrĩha igoti kũrĩha parking na kũrĩha indo iria tũngĩkorwo tũgĩbatara kũrĩ thirikari ĩyo nene ta marũa ma biacara iria tũigĩte nĩ tũkoretwo tũgĩtwarithio wega nĩ our governor na tũgathiĩ na mbere wega kĩndũ kĩa mbere wĩra wa taxi ithuĩ tũrutaga wĩra ũmwe gũtwara andũ thibitarĩ kũinũkia andũ hwaĩ-inĩ na kũmatwara magongona-inĩ koguo hĩndĩ ya tene rĩ nĩ tũronaga tarĩu andũ aingĩ nĩ mathiaga gwĩkwo dialysis na dialysis maita maingĩ ĩkagwo wiki maita merĩ tũratũraga tũrehaga andũ Nairobi no nĩ gwakinyire handũ Murang'a gũkĩrehwo macini icio cia dialysis na igĩkorwo nĩ iraruta wĩra koguo andũ arĩa twatwaraga tondũ menye mũndũ ũcio athiĩte kũrĩha dialysis iyo na nĩ arĩha taxi ciringi 7,000 kana mũgakĩaria nake atĩ rĩcio kamũrĩhie 6 tondũ mũndũ ũngĩ ũkuaga ona nĩ wonaga ũhatĩrĩku wake na ũgakorwo ũngĩona tiwe ũrerĩhĩra nĩ community nyitanĩte tondũ andũ nĩ mageragia gũthara muoyo mũno koguo ũgakora ithuĩ mwena witũ tuoka nĩ ũhoro ta wa thibitarĩ ĩyo ndakwĩra tũtwaraga andũ gavana witũ nĩ atũrorete wega mũno tondũ nĩ atũreheire nginya kandi cia andũ acio akũrũ matahotaga kwĩrĩhĩra ĩtagwo kang'ata kĩa koguo gwitũ na thirikari ya kaunti rĩ nĩ tũthiĩte wega nĩ iratũtwarithia wega na nĩ kĩonaga ona ũgĩthoma mohoro haha nĩ hinya mũno thome ũhoro wa Murang'a ũrandamanwo atĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa kaunti nĩ tondũ ithuĩ na gavana witũ tũkoretwo tũrĩ arata na thirikari itũ ya kaunti koguo maũndũ marĩa tũramwĩra nake nĩ ahingagia na nĩkĩo akoretwo mũndũ accessible atĩ nĩ mũrathi mũkamuona mũkaikara nake thĩ mũkamwĩra thĩna wanyu ta andũ a taxi akamenya ũrĩa kwĩka akorwo tuge nĩ mũhoro wa marũa ageta mũndũ wa revenue akamwĩra andũ aya marorere haha na haha okorwo nĩ andũ a nduthi akaikara nao thĩ okorwo nĩ andũ a biacara nduka icio ndĩrakwĩra tũrĩhaga na tũkarĩhĩra marũa mũgakĩmwĩra mũnene gũkoretwo kũhana ũũ na ũũ na nĩwe biacara ti ithuĩ wega koguo marũa maya tũrarĩha mwena ũyũ na tũkarĩha mwena ũyũ rĩ menya ũrĩa ũgũtuĩka tũtikahinge biacara tondũ biacara ĩno nĩyo ĩrarani kaunti tondũ twahingũra kĩrĩa mũrarogota nikio kirahota guthondeka drainage ici twauga maĩ nĩ mareka atĩ nĩ marahinga harĩa nĩmo maratũma mũgoka mũgatũthondekera parking igacorwo
na mũgatwĩkĩra tũndũ tũngĩ. Thirikari nene Thirikari nene rĩu niĩ harĩa ingiuga ingĩkorwo njemanĩtie nayo nĩ kũhetũkĩra mũndũ ta mũmbunge wakwa etagwo Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ atũthondekeire macukuru na njĩra njega mũno. Ona thukuru ingĩ mwana aretagwo ndũngĩrendire kũmũtwara nĩ ũrĩa arahanaga rĩ, nĩ acithondekete wega, igekĩrwo tairo, igekĩrwo maĩ. Tene ciana irathiaga ikuĩte kanyamũ ka maĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ka mũhu. Wanyita mũhu itwo kĩoro na cirathi citwo maĩ. No rĩu awa MP area MP kũrĩa Kĩharũ etagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ atũtwarĩte na njĩra njega mũno, agatũthondekera macukuru, agathondeka agekĩra tairo thĩinĩ, agacoka agekĩra kambũro, nona agacoka agaikara thĩ na bũndi akoria nĩkĩ kĩngĩ mũngĩbatara. Koguo ũgakora thukuru nĩ thondeke atĩ ona ũtekũmenya nĩ thukuru iria rĩngĩ nĩ thukuru itikĩigana na kũrĩ ingĩkona max igũrũ cikoragwo thĩ pointi ciacio kũringana na hihi na ciana iria agĩthikwo kana hiyo itũmi ciacio. Ũgakora thirikari yo nene hau niĩ nĩho ĩrandeithĩria. Otherwise tuoka thirikari ĩno ĩngĩ nene rĩ, harĩa ingĩenda na mũthuri ũyũ nĩ agweta kaũndũ, harĩa ingĩhimiza mũno harĩ thirikari ĩno nene, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩki mũno thĩinĩ wa bũrũri, na agweta SHA auga nĩ merĩgĩte gũkorwo na thĩna thibitarĩ na SHA ndĩamarĩhĩire amarĩhĩire gatanda, na gatanda kau ũraigua no ũkore marĩhire 15,000 kana 20, no naigua biroga yarĩ igana rĩa mbeca macokire gwĩka atĩ. Mũndũ wakwa ingĩkuonia mũcoki thimũ ĩno yakwa ngurubu iria ndĩnacio cia WhatsApp cia biro cia thibitarĩ, no menye ũhoro ũyũ nĩ ũrathirĩte. Rĩrĩa tũrarĩhaga NHIF gũtirarĩ ng'ano ici nĩ ũrathirĩte. No rĩu thaa ici urakora okĩroko ũgĩũkĩra nĩ wĩkĩrĩtwo nĩ andũ atatũ ngurubu. Tene tũrengeragwo ngurubu ũcio thoni no hiki. Otherwise rĩu ũhoro wa medical bill nĩcio cihũrĩte haha. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra president, nyonaga rĩrĩa aratua kwaria augaga SHA nĩ ĩraruta wĩra. Na tondũ maita maingĩ tiwe ũthiaga kũu arĩa andũ arĩa me thutha wake mamũroragĩra maũndũ macio rĩ, either makorwo nĩ mamũhenagia, nĩ agĩrĩire rĩu ambe ume athiĩ amenye kana SHA ĩno nĩ ĩrutaga wĩra, kana thĩna wĩ thibitarĩ, kana thĩna wĩkũ. Otherwise okorwo ti ũguo andũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Na ngwĩre Mr. Mũcoki nĩkĩo ũrona thikũ ici mũriko ũyũ mũnini, ũrona mũndũ ekĩra mbica ya mwana wake mũtandao-inĩ, makanyitana magathiĩ gũteithia mũndũ ũcio. Na rĩu kaũntĩ ĩrĩa merĩgĩte ya Embu kwĩna SHA na indo icio ciothe na thibitarĩ na gavana na kĩ, no andũ acio makona atĩ kana gaka nĩ gegũku gatũraga na mĩrũke maniũrũ. Rĩu koguo makarora makona mũndũ ũyũ nĩ arabatara gũteithio, makanyitana magathiĩ gũteithia. Thirikari nĩ ĩrute na maũndũ ta macio, ĩtige kũreka gwĩkwo matharũ, tondũ icio nĩ thoni harĩ thirikari. Bũrũri ũcio wĩna thirikari na kaũntĩ ĩyo marathiĩ na gavana. Angĩkorwo gavana nĩ thĩna wa thirikari, nĩwe maitho ma thirikari kaũntĩ ĩyo. Koguo nĩ agĩrĩire kwĩra thirikari gũkũ ti kwega, koguo tũteithĩrĩrie. Asante. Ũndũ ũcio ũngĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ a mbunge itũ harĩa Murang'a taũni-inĩ tũrĩ mbunge ya Mwananchi harĩa ha taxi ĩtongoretio nĩ our chairman etagwo George Wadimi na John Kigi. Ndĩmageithie na ndĩmere nĩ njũkire kũmakirica na twĩ hamwe nao mũno. Asante. Thank you mũno. Bwana ST kũringana ũrĩa athuri acio erĩ maria rĩ, aya marĩ kĩrathi-inĩ kĩa MSMEs marĩ hau ũguo. Na MSMEs thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kĩndũ mirioni kĩndũ 8 ũguo ikĩandĩka wĩra gatagatĩ ka andũ mirioni 15 na mirioni 17. Tũkĩrĩkia nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩkorwo ĩgĩũkĩria biacara ici tondũ nĩcio nyingĩ gũkĩra makambuni marĩa manene, na nĩ president mũthenya wa aramithi nĩ akahutia MSMEs mũno. Nĩ gũkoretwo nginya na mũbango ũyũ wa nyota wa kũgeria gũteithĩrĩria njũria arĩa mareyũkĩria. Nĩ ngatho. Ngwĩciria harĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo na no aya tũngĩtĩkia nĩ representative ya SMEs. Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ ũhoro ũcio wa ũhoro wa magoti. Na magoti macio manjĩrĩirie maguta-inĩ magacoka magathiĩ pay slip-inĩ cia andũ na single business permit nĩ ciongererekire mũno. Niĩ ingiuga na nĩ wega ngĩgweta tondũ ndiumĩte Murang'a. Ũhoro ingiuga
national government na county government iria ingĩ cingĩkomba ciboro model ya Murang'a tondũ Murang'a, and it is a fact on a controller document cia controller wa budget governor wĩkuo Kang'ata aingĩra 3 years ago gutire igoti ona rimwe ongereire ria single business permit na ke no revenue collection ya Murang'a on source revenue ni ongererekete more than double. Kwoguo to muhaka wongerere taxes in national government nigetha wonganie more revenue. Wauga ari kumathie Murang'a mathome gwicirio na national government President Ruto enyihie mena badi na cabinet yake mathie Murang'a for benchmarking how you can run a country without increasing taxes and you collect more tondu ni urae engage ando in a productive way. Taru uhoro wa smart cities urathie Muraradia, ugathie Kiria-ini, ugathie Kahatia, yani ugakora tutauni tu turari twa gicagi ni funding ya World Bank gugathondekwo drainage gugekirwo kaburo gugacoka gukamakwo parking riu hindi yo andu a taxi na andu aria makoragwo na ngari aria maruta biashara kuuri ukimwitia ciringi 50 kana 80 ni marona he parking mena yo town ni njaga ina drainage na value ya property ni ongereka na ndironire kaundu kau na ku Trans Nzoia na Tembea ona akiarutite wira mwega muno na governor Nderitu arutire wira mwega ati town ta Maromanet thufiri tuothe twekirirwo kaburo tugithondekwo drainage na gukamakwo parking. Kwoguo bururi wa Kenya no utuike first world country angikorwo rĩera rĩa biashara ni enabling tutige kuongerera gutire mabũrũri uri wako ni undu wa kuongerera andu magoti. Undu ucio ungi ni ku address the basic things na ordinary Kenyans marenda atia taruo ngoro ni andu aria meicagi-ini turenda tutikwenda barabara cia rami no ni tukwenda barabara cia maram cikorwo ci all weather roads koguo ithondekwo wega na drainage na njokerie MCA wa gwito Githioro ward bara ni irathukite muno gwito ni gukoretwo kwina mbura na riu ni manjiriirie guthondeka and they are doing some good work. Maundu macio mage bwana Muchoki bururi nduri kura tutangi address cost ya thitima na finally hari kaundu gwetire uhoro wa tax policy itu ni agirirwo gukorwo predictable uhoro wa gucenjagia magoti through finance bill every year it's not good for SMEs it is not good for big companies otherwise tugeterere that tuige uria president agatwira score card na of course ni anejo ya ka 100% no ni ungejuria tondu my own assessment no demuhaire kuligana na manifesto yake ore andikite he scores 30%. Yes. Aya turikiri hau kaundu Muchoki ukuritie kegie he handu kugete tohoro iyi Nyota Fund na ni no ndihoe president at least akorwo no agerie ayuthi ingi tukinyirwo ni kiria ni fund ya Nyota Fund na hari murata wakwa ugwitwa ni na ndimugeithie muno kuria Kiambu arari na wasiwasi muno tondu ni atumirwo ka message akero ni qualify tano ugakora bado itire zire katia itire iramukinyira kana riu akarigwo ria ma kana ki kana tiama ujoke juge undu ngijuge ngirekia no nyende kugeithia ikari othe akuria Kirigiti na Kiambu na kaundu kangi ka muico kari okugwetete kegie uria andu mekaga hindi ya maundu marituhirwo no nyende kuhimiza andu ethi matigakirage na maundu iria marituhirwo ni gucokeria ngatho ari my dad wetagwo Peter Kariuki na my mom no my sister matogoretwo ni mundu witwa Wambui na nimekujite ni manajirorera at least ni wega gukorwo na andu close ungikora hindi maundu makatia marituha na kuyaria njoke andu thia Kirigiti ndimere
wenda thamaki njega biũ harĩa kĩrigitĩra roundabout nĩ hongoragwo na namba nĩ 0791. Thank you so much. Asante sana, thank you muno tukamũcokeria ngatho cia mwanya tũrĩkĩrie hau kuma na mathaa ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ikua wa Mbocia rungarĩte haha kũrũngara na ena kagoti karĩa gathĩinĩ harĩ kaũndũ tũgetaga no ndigũgetĩra haha etha gathagĩte o wega nĩgetha atũmenyithie mohoro marĩa mothe twĩnamo thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho. Ageni arĩa tuma nao tũkĩrĩkia na Samson Kariuki nĩ tũriganĩtie na haha nĩ hagweta ũhoro wĩgiĩ tũthamaki ũcio gatagatĩ nĩ Samuel Wainaina nĩ mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri na mũndũ gwĩtwo Mwangi Mũgũre. Tũrĩkie hau Ikua wa Mboci nĩwe ndenda gũtiga moko-inĩ wake nĩ njĩtaga mũriki wa Mũchoki gĩa na mĩaraho mĩega.